mĩrutĩre ya wĩra thibitarĩ-inĩ wa Kiambu, gũkũ makĩũria gavana Kimani Wamatangi ahũthĩre igoti rĩrĩa arongania kwagĩrithia motungata kũrĩ mũingĩ. Mwirari mwende ngakunyita ũgeni nĩ thaa 3 cia ũtukũ twĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV, no kwa ihinda rĩrĩ ndoka nĩguo gũnengererie mohoro marĩa matinda makĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Macio mauma matemo nĩ mũthenya wa kĩeha makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya hĩndĩ ĩrĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩracakaya gĩkuũ kĩa Beatrice Wairimũ Mbũgua ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Betty Bayo ũrĩa ũhurũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Njoroge wa Kimani, mwathĩri na njĩra ciĩko nĩ Wangui wa Mwangi. Na tukiambĩrĩria nĩ atĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Ngai Beatrice Wairimũ Mbũgua ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩngĩ ta Betty Bayo nĩ ahurũkire mathaa-inĩ ma thaa 7 cia mũthenya ũmũthĩ akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta thutha wake gũkorwo agũmĩirwo nĩ mũrimũ wa kansa ya thakame nĩyo yũĩkaine ta leukemia. Kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩake, bamĩrĩ, arata ũndũ ũmwe na aini nĩ macakaĩte gĩkuũ gĩake makiuga sekta ya ũini nĩ yagĩa na igũtha inene kuona ngumo yake ĩratheremete kũndũ guothe kumana na nyĩmbo ciake. Betty Bayo agũtũra aririkanagwo kumana na rwĩmbo rwake rwa 11th hour gatagatĩ ka nyĩmbo ingĩ iria akoretwo akĩina. Betty Bayo kwa wiki ng'ima nĩ akoretwo mũrwaru na tũkoretwo tũkĩmũtangĩra thibitarĩ yara rĩu ningĩ tũracoka tũramũrehe gũkũ Kenyatta, no ndagĩka ya mũthia agĩkua ũmũthĩ atũtiga na muoyo wake arohurũka ũhoro mbere-inĩ ya Mwathani. Betty Bayo tũkũmũroria gakũrĩa KU referral tondũ nĩ kwa andũ aingĩ arĩa mamũĩ mangĩhota gũkuhĩrĩria na maũndũ mau mangĩ mothe nĩ tũkũgĩa na briefings from the family matũmenyithie mekwenda ahurũkio ha, tũnyitanĩire hamwe nao tũmenye tũrĩcemanagia ha, na maũndũ mau mangĩ mothe nĩ tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia o mũthenya o mũthenya o mũthenya o ta ũrĩa tũrathiĩ. Betty ndagĩtarĩ ougire nĩ ararĩ na thĩna wa cancer ĩrĩa ĩtagwo blood cancer kana leukemia, na thutha wa kũgeria kũmĩtangĩra mũno kũrarema na kũrarema, ũguo nĩguo twaruzi Betty. Pole kwĩ family yake, pole kwĩ ciana ciake, pole kwĩ mamu wao na brother ciake, na pole kwĩ mashabiki make mothe marĩa mendete Betty Bayo ona mashabiki ma Kameme TV. Turauga pole sana nĩ tondũ nĩ tũrahoete na tũkauga Ngai eke o ũrĩa angĩenda gwĩka na Betty, no ndagĩka ya mũthia o Ngai o ũcio amũhurũkia. Tũgacakaya na nyũmba ya Betty Bayo o ũndũ ũmwe na andũ arĩa mamwĩgiĩ, ciana ciake na bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na arata. Ngai amahe kũũmĩrĩria na he muoyo wake kĩhurũko gĩtathiraga. Tukirona riboti ĩngĩ nĩ atĩ arutani othe rungu rwa ciama cia KNUT, KUPPET na KUSNET rĩu marĩamũkagĩra motungata ma ũrigitani rungu rwa mũbango wa SHA kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri twerekeire wa Dithemba mwaka ũyũ. Makĩaria thutha wa mũcemanio na kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC hamwe na bodi ya SHA, atongoria ciama ici maugĩte ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo kũguna arutani makĩria kũgacĩrithia motungata marĩa makoretwo makĩamũkĩra hau kabere. Ona kũhana oro ũguo, atongoria ciama ici nĩ maugĩte matigakorwo na ũndũ wa gwĩka tiga gũkanja ngirimiti ĩno angĩkorwo arutani matigũkorwo makĩamũkĩra motungata marĩa maiguithanĩirie thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa mekiranĩire. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandĩrwa na riboti ĩno. Gũtirĩ ũndũ ta nganja atĩ mũbango wa gũthamĩria makĩria ya arutani 400,000 rungu rwa kĩama kĩa KNUT, KUPPET na KUSNET mũbango-inĩ wa motungata wa SHA nĩ ũkinyanĩire.
Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gatagatĩ ga kamĩtĩ ya kwandĩka wĩra arutani TSC, rũhonge rwa SHA hamwe na ciama ici nĩ kĩnyihirie ũrugarĩ ũrĩa ũkoretwo ũgĩthegea, mĩena yothe ĩkĩiguithanĩria gũtacũkia ikinya rĩrĩ thikũ nini tu mbere ya kandarathi ya kambuni ya Minet ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani kũinĩkĩrĩra. What we've agreed is that we are transitioning to SHA with effect from 1st of December 2025. As you are aware, the medical scheme for teachers under Minet is coming to an end on 30th of November. Kũringana na mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Nat Collins Oyu, mũbango ũyũ ũrĩ na kĩguni kĩnene ũkĩringithania na motungata marĩa maramũkagĩra hau kabere. Uge ũrĩa ũkindĩrĩtwo nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa KUPPET Akelo Misori. Looking at what has been put across to us, indeed, the key factor here is that this scheme is going to improve much more what we had earlier. It is different from the statutory contribution that many people have been talking about. This is a comprehensive cover which exclusively covers the teachers. Hamwe na maũndũ marĩa magacĩrithĩtio rungu rwa mũbango ũyũ nĩ kuongererwo kwa namba ya mathibitarĩ kũrĩa arutani mangĩcaria motungata ma ũrigitani kuma thibitarĩ 800 nginyagia thibitarĩ itanyihĩire 9,000. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa SHA Mercy Mwangangi agĩtarĩria ikĩro cia thibitarĩ iria irĩ ithabu-inĩ rĩrĩ. One clear benefit is that the former scheme catered for children, and now we shall have 5, an additional 1. Okay, the turnaround time for operations could not be very definite, but we've been told here it is forward. 4 minutes? 4 minutes. 4 minutes. Yeah. So we will actually have an expanded network of providers. This will be much improved from the current offering that Aeon Minet has. Ona kũhanũra ũguo, ciama ici ciugĩte kwĩrĩrwo ti kũnengerwo, makiuga watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie gũgacokia makinya thutha angĩkorwo thirikari ndĩgũkinyanĩria wĩiguano ũyũ na kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani kũrĩ arutani. We are very keen on what shall happen if things don't work well. I want to assure our members that this scheme has a very clear cancellation clause that calls for a notice to be given within 30 days. I think I'm right. And then cancellation can come in 3 months. Harine Hakameme TV, Jetagwo Ngina wa Waduro. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ũmũthĩ nĩ ĩtabanire icera thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu kũrũmĩrĩra mateta marĩa makoretwo kuo megiĩ gũtharara kwa motungata ma ũrigitani. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa Uasin Gishu Jackson Mandago nĩ yoririe gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi ahũthĩre igoti rĩrĩa onganagia kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩguo kũnina kaima na mathĩna marĩa makoretwo magomeire mũingĩ wa mwena ũcio. Mwandĩki witũ kuma Kiambu, Njaũ ya Kĩnuthia na riboti ĩno makĩria. Kamĩtĩ ya Senate nĩ kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩ gũcerete kũrĩa Kiambu nĩguo gũkĩthũrima mateta marĩa makoretwo kuo. Riboti ĩyo nĩ weno. Thutha wa mateta ma arwaru megiĩ gũtharara kwa motungata ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kiambu, rĩu kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩtabanĩtie icera rĩa mwanya thibitarĩ-inĩ ũcio nĩguo kũmenya nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ.
Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo na ũrĩa nowe Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago. Kamĩtĩ ĩyo nĩ yũrĩtie Gavana Kimani Wamatangi kũhũthĩra igoti rĩrĩa onganagia kwagĩrithia motungata o ũndũ ũmwe na kũhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya kũiga rekondi ciothe mũgarũ na ũrĩa kũrahanĩka ihinda rĩrĩ. Finally, when we've gone to the pediatric wards and we checked from the nurse in charge there, the records are very clear. They are being kept in registers. It is the question of collation. When it takes time, when you are asked for information and you don't provide on time, then it looks like there's something suspicious we are trying to hide. Kamĩtĩ ĩyo ningĩ nĩ yũrĩtie MCAs mbunge-inĩ ya Kiambu ona kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki harĩ kũnyabara mũrutĩre wa wĩra wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ handũ ha gweterera senators. For the young people working in the mortuary, they are doing their best. But I'm perturbed and I'm not happy with the spirit and the momentum of the county government to facilitate proper equipment, fridges, freezers, more state-of-the-art facilities to give our loved ones a good place to rest before they are buried. What I've seen is not in order. There's room for improvement, and we'll be coming back because we have counties that have very little resources than Kiambu. No na kũhana oro ũguo nĩ mamenereirie ũrĩa thibitarĩ ũcio ũkoretwo ũgĩte gĩko kĩaguo rĩu makĩenda MCAs mbunge-inĩ ya Kiambu kuongerera kĩgĩna makĩria rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ budget-inĩ yũkĩte nĩguo thĩna wa gũcina gĩko ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Viongozi ambao ni CEC na chief officer wale wamepatiwa jukumu la kusimamia county mzima mambo ya hospitali. Itabidi mkaze kamba. Itabidi mfanye yenyu. Itabidi mkae na staff wenyu. Mjue changamoto ziko wapi. Ndio waweze kuhudumia wagonjwa vile ipasavyo. Mweneni wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Kiambu nĩ iyũkĩtie mendekithia ma Senate gũkũ makiuga nĩ magũtigĩrĩra mothe nĩ makinyanĩrio narua na mĩtũkĩ. Uyu haha nĩ mũikarĩri gĩtĩ wayo Joseph Muhĩnja. So nĩ tuona kwĩ maũndũ maigana ona mega no kũrĩ maũndũ mangĩ marabatara kũ-improve na nĩ tũiga twĩta county assembly committee on health nĩ tũgũkorwo tũgĩũka Kiambu thibitarĩ maita maingĩ ona gũkĩra ũrĩa tũrokaga tene tuona kwĩna wĩra mũingĩ mũno tũrabatara gũthiĩ tũkĩ-improvaga kũringana na namba ya andũ arĩa maroka. Kamĩtĩ ĩyo yugĩte no igũthiĩ na mbere gũkinya matũũra-inĩ kaunti-inĩ itiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ wa Kenya nĩ watungatĩrwo na njĩra igwete. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ igoti inene o rĩngĩ nĩ rĩrũgamĩtie kwa ihinda mĩhang'o ya woyani wa makurutu a borithi ĩrĩa ĩratanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ. Ũũ nĩ kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye ciira-inĩ ũrĩa ũhandĩtwo wa kũregana na ũhoti wa gĩgatiba wa mũnene wa borithi Douglas Kanja wa kwandĩka wĩra makurutu a borithi. Igeria rĩa rũhonge rwa borithi kwandĩka makurutu a borithi o rĩngĩ nĩ rĩtũngĩtio igũtha thutha wa igoti inene kũrũgamia mĩhang'o ĩyo ĩrĩa ĩratanyĩtwo kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri ũyũ. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Bahati Mwamuye, mĩhang'o ĩno ĩrũgamĩtio nginyagia ciira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ Mũkenya Eliud Matindi, akiuga mũnene wa borithi ndarĩ na ũhoti wa gĩgatiba wa gũtongoria mĩhang'o ya kwandĩka makurutu, ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. Itua rĩrĩ rĩũkĩte thikũ 10 tu thutha wa igoti inene kũrũgamia kamĩtĩ ya kũramata mĩrutĩre ya wĩra ya maabitha a borithi nĩyo National Police Service Commission. Igoti rĩkiuga kamĩtĩ ĩyo ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa gĩgatiba wa kwandĩka makurutu a borithi wĩra. Person may give direction to the Inspector General with respect to the matters of employment, assignment, promotion, suspension or dismissal of any member of the National Police Service. Ciira ũcio wandĩkithĩtio nĩ mũteti Harun Mwau akĩregana na rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩandĩkithĩtio nĩ kamĩtĩ ya kũramata wĩra mĩrutĩre ya borithi ĩkĩanĩrĩra mĩhang'o ya kwandĩka makurutu 10,000 mweri-inĩ wa kenda mwaka ũyũ. And a permanent injunction order is hereby issued directed at the National Police Service Commission barring or restraining it from the recruitment, training, employment, assignment, promotion, suspension and dismissal of members of the service, including a permanent stay for the advertisement dated 19 September 2025 on the Daily Nation and legal notice number 159
of 19 September 2024. Kwa ihinda rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũkĩgucania na kamĩtĩ ya NPSC maũndũ-inĩ matiganĩte ta ũyani wa makurutu, ũrũgamĩrĩri wa mĩcara ya borithi gatagatĩ ka maũndũ mangĩ, ũndũ ũrĩa rĩu wĩigĩte hatĩka-inĩ ũhoti wa rũhonge rwa borithi gũkinyanĩria maũndũ marĩa rũgathĩkĩirwo nĩ gatiba arĩ hamwe na kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri. Aikari a itũũra rĩa Kĩirathe gũkũ nĩ Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a maraikarana haho thutha wa andũ 5 gũtharĩkĩrwo nĩ mĩthige na gũtigwo makĩhonia nguraro njũru, gũkũ no angĩ magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo thibitarĩ-inĩ ngũrani kumana na tharĩkĩra ici. Rĩu aikari nĩ marũgamĩtie mĩhang'o yao ya o mũthenya na mũno ya gũtua macani, magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo nĩ mĩthige ĩno hĩndĩ ĩrĩa marĩ macani-inĩ. Kilomita nyingĩ kuma mũtitũ wa Aberdare, itũũra rĩa Kĩirathe rĩhumbĩtwo nĩ itu rĩa guoya mũnene na hahũ kũrũmĩrĩra tharĩkĩra cia mĩthige ĩrĩa ĩrekwĩrwo kuma mũtitũ-inĩ ũyũ ĩgĩetha gĩa kũrĩa. No nginyanagia na rĩu aikari nĩ mahotete kũraga mĩthige 3 ĩrĩa ĩrekwĩrwo nĩyo yatharĩkĩire andũ 5 arĩa amwe ao maramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ. Kimani Gachege nĩ ũmwe wa arĩa marũmirwo kũrĩ tarĩki 11 mweri wa 7 agĩtua thara mũgũnda-inĩ wake. Nimekutwa na hiyo mnyama nikikata Sahara. Saa ile niona ilikuja ikanirukia, ikaniuma kwa makoti. Sasa saa ile iliniuma inakataria kwa mguu. Sasa nikaita watu wakakuja wakanisaidia tukaiweza nguvu. Ona gũtuĩka maabitha rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS nĩ mambĩkĩte birigiceni ya kũhĩtana nacio, John Gathua, abitha mũnene wa KWS kaunti-inĩ ya Murang'a, orĩtie aikari metĩkĩre kũmonia imamo iria kũrekwo nĩ kwĩ nyamũ ici irehitha. Mĩthige nĩ ĩkoretwo kuo na nĩ rumĩte andũ 3 na nĩ kũratuĩkana nĩ arumĩte ng'ombe, na nĩkĩo tugire tũke nĩguo twarie nao tuikare thĩ nao twĩrane tũngĩka atĩa. Tondũ kaingĩ tondũ Murang'a kwĩna mĩtitũ mĩnene nĩ ũndũ ũrĩa andũ mahandĩte matunda na mĩtĩ, nĩ kũrahotekeka kwĩna ũhotekeku nyamũ ici koretwo ciĩ gũkũ na macani-inĩ cigithĩte kuo. Rĩu mĩhang'o ya o mũthenya nĩ thararĩte na mũno ũtui wa macani, aikari magĩtigĩra maya gũtharĩkĩrwo, gũkũ nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi akĩũria KWS meke mĩbango ya kũhĩtana na mĩthige ĩno. Huyu mzee kwa nyuma yangu alikuwa akifanya kazi kwangu shambani kitu muda wa saa 6:30 saa 7, akashambuliwa na mnyama. Saa ile alikuwa anang'ang'ana nayo ikamuuma. Alafu watu wengine walikuwa wanafanya hapo kazi hapo kado ndio wakakuja wakasaidiana na akafaulu kuua huyo mnyama, lakini tayari alikuwa ameumwa kwa mguu. Kĩhũngi oho nĩ aheanĩte ũteithio wa mbeca kũrĩ arĩa atharĩkĩre, na ningĩ akĩũria aikari macehe ithaka iria kũrekwĩrwo nĩkuo mĩthige ĩrehitha. Gwĩtana rĩakwa kũrĩ aikari, wa mbere nĩ maracereirwo mũno tondũ matirahotete through administration matirahotete gũtũkinyĩria riboti ihinda rĩrĩa ikinyu, tondũ na riboti ingĩ twaigire na kameme igĩtangatha, na nĩkĩo tũrambĩrĩria kũbuata. Koguo no twende makoya makatwetha na ihenya na nĩ tũrĩũkaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte kwa ihinda rĩa mweri ũmwe ũkĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrekereria riboti nginyanĩru yegemaine na ũthuthuria ũrĩa ĩtabanĩtie wĩgiĩ thibitarĩ wa Medhill gũkorwo ũgĩkuruhania na thũgũrĩ ya wendia wa higo mũgarũ na watho. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa kamĩtĩ ĩno kũgĩa na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ hamwe na arigitani a ũthĩnjani wa higo mũthenya wa ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yugĩte no ĩrathiĩ na mbere na ũthuthuria wayo wĩgĩmainie na thibitarĩ wa Medhill ũrĩa ũkoretwo ũgĩkuruhanio na thũgũrĩ ya higo mũgarũ na watho. Ũmũthĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgĩire na gĩikaro na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ, arigitani a ũthĩnjani wa higo hamwe na mawakiri a thibitarĩ ũyũ ciikaro-inĩ cia mbunge nĩguo kũgĩa na ũtheri wa gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ thibitarĩ-inĩ ũyũ. We were dealing with information that some of it are actually private information of patients. So when it comes to confidentiality about patients, then we really have to take caution. This, in fact, is a continuation of our inquiry which started some time back
And as you may are aware, about 2 months ago, we had actually visited Eldoret to meet with this hospital. Akiaria na andiki a mohoro cikaro-inĩ cia mbunge, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno James Nyikal nĩaugĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe nĩ megũkorwo makĩrekereria riboti ya ũthuthuria wao ũrĩa matabanĩtie wĩgiĩ thibitarĩ ũyũ gũkuruhanio na thũgũrĩ ya higo. We should, within a month we should be through with this. Nyikal nĩaugĩte kũringana na riboti ĩrĩa mamũkĩrĩte, thibitarĩ ũyũ nĩ ũtabanĩtie makĩria ma ũthĩnjani wa higo 470 na nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cia andũ arĩa matabanĩirio ũthĩnjani ũyũ arĩ hamwe na marĩtwa mao na mabũrũri marĩa maumĩte. They have given us a full report of the patients they have seen over the period, which comes to over 470 patients they have seen, where they have done a transplant, and mainly it is a kidney transplant that we are dealing with. Nyikal nĩaugĩte mĩhang'o ya ũthĩnjani wa higo thibitarĩ-inĩ ũyũ no ũrathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩa akiuga matirĩ na thĩna na mĩhang'o ĩno. We have the information, we are going to scrutinize the information, then we will come to a conclusion. Maya mokĩte thutha wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa Medihill kwanĩrĩra makĩria ma mĩeri 6 mĩhĩtũku nĩ wĩharĩirie gũthuthurio na marĩ na ũma wa atĩ matirĩ na ũcuke oro wothe wĩgiĩ motungata marĩa maheanaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Ndereti ya kana bũrũri wa Kenya no hote kwĩruta kuma ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa magomeirwo nĩ ũkĩa nginyagia gĩtarũ-inĩ kĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta mabũrũri ma Rũraya no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩrĩra ũrĩa warĩ mũnini wake Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũraugire mũthenya wa ira atĩ Kenya ndĩkinyĩte ikĩro cia gũkorwo ĩrĩ ithabu-inĩ rĩa mabũrũri macio. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria, atongoria mwena wa mũng'ethanĩro mathiĩte na mbere na kuga thirikari nĩ ĩremetwo nĩ kũhingia mabataro ma mũthingi ma Kenya ta ũgima mwega wa mwĩrĩ, gĩthomo o ũndũ ũmwe na irio cia kũigana, na ũguo kĩroto gĩa gũkinyia bũrũri gĩkĩro-inĩ kĩa mabũrũri ma Rũraya kwa ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte nĩ kĩroto gĩtangĩkinyanĩra. Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure. Nĩguo bũrũri wothe ũkũrĩkane ta bũrũri ũthiĩte na mbere, ũbataranagia gũkorwo kinyanĩirie maũndũ ma mũthingi ta ũkoragwo ũtonga waguo, gũkorwo na aruti a wĩra athomu na mekũranĩire ikĩro-inĩ itiganĩte, gũkorwo na tabarĩra cia bata ta bara, maĩ, thitima na iganda ũndũ ũmwe na rĩera igacĩru rĩa ũteti. Matibabu. Hiyo ndio Kenya Ndereti ya kana bũrũri wa Kenya nĩ ikinyanĩirie maya mothe koretwo gĩterebu nĩ President William Ruto ũrĩa ugĩte hĩndĩ ya wathani wake Kenya nĩ kũrũkĩte ũkĩa-inĩ na ihinda rĩtarĩ coho yerekeire kũingĩra ithabu-inĩ rĩa mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. Masomo ni haki ya kila mtoto wa Kenya. Pale nyuma tulikuwa na matatizo, hatukukuwa na walimu ya kutosha. Sasa serikali ya Kenya tumeajiri walimu 1,100 kufikia sasa. Tumetengeneza madarasa 23,000 na tumeweka pesa ya kutosha kusomesha watoto kwa TVET na university. Mimi nawauliza ndugu watu wa Samburu, musikubali tusomeshe watoto wa Kenya na watoto wa hapa Samburu wabaki nyumbani. Hizi barabara ambazo unazindua in our generation, mimi singefikiria tungefika hapa. Sikufikiria tutapata barabara yetu ya Kisima, Tuwamba, Tulerata, Tubaragoi, Tulosuk, Kisima Town, yote ikuwe na lami. Nĩ rũgano rũtarĩ na mũcamo tũnũ-inĩ twa mũng'ethanĩro ũrĩa ugĩte wathani wa Kenya Kwanza nĩ ũremetwo nĩ kũhingĩria Kenya maũndũ ma mũthingi, makiuga sekta itiganĩte ta gĩthomo, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ingĩ ithiĩte na mbere na kũhotoma, na gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩgaganyũrwo ũkĩa-inĩ maya matarũngĩtwo. Siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote. Kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Anaunganisha hizi constituencies zetu 3. Hii ya West na ile ingine ya North na hii ingine ya East. Hiyo ni kazi ama ni siasa?
Ruto ugite mung'ethaniro nduri na kioneki gia bururi na gutire hindi maremetikia Kenya no ithi ikiro cia mabũrũri ta Singapore kuria ukuria safari cia bata na utonga waguo ukoretwo ukurite na gikiro kinene. Ati mnasikia ati wanaume 5 wanaenda kuketi chini ati wanagawa serikali ya Kenya ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo. Ama namna gani? Handu-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbugua. Mucirithania munene Martha Koome ni ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũingĩrĩra wĩyathi wake harĩ matua make ta mucirithania munene gũkũ bũrũri-inĩ na ũnyitanĩri wake na thirikari ona kana mũtongoria wa bũrũri William Ruto no ũkorirwo ũrĩ wa kĩwĩra na gũthugunda njĩra cia kũgacĩrithia ũkinyanĩria wa motungata ma rũhonge rwa magoti kũrĩ mũingĩ. Mĩario ya Koome egũcokagĩria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa kũmũthingatĩte ndagetigĩre kũgĩa na gĩikaro na President William Ruto nĩ ũndũ wa ũrĩa hihi mũingĩ wa bũrũri ũngĩmũkua kana ũmwĩcirie. Moro Agunya na riboti ĩno. Igongona rĩa kũrugũria riboti ya mwaka ĩgiĩ rũhonge rwa watho kĩhoto na ũcirithania rĩrehire hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte cia thirikari kũrĩa mahinyĩrĩirie bata wa ũnyitanĩri gatagatĩ ka honge ici ciothe itemi-inĩ rĩa gũkinyanĩria kĩhoto kũrĩ Akenya othe. It is clear that collaboration is key to successful outcome. The National Police Service remains keen to tap into this opportunity and will continue to focus on deepening interagency collaboration. Nĩ hĩndĩ igongona rĩrĩ mũcirithania mũnene Martha Koome ahiũkire kũhinyĩrĩria gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra wĩyathi wake na njĩra o yothe. Gũkũ ahinyĩrĩirie atĩ ũnyitanĩri wake na mũtongoria wothe ũkoragwo ũrongoreirio kũgacĩrithia ũtungata wa magoti kũrĩ mũingĩ wa bũrũri ĩrĩ ti kũhotomia mũrũgamo wake ta mũcirithania mũnene. I cannot be compromised. I've always said my independence is not like corona, so that when I meet with the people, they will be infected or they will infect me. We are going to be speaking about the administration of justice. Ndũmĩrĩri ĩno ya Koome yuma ya gũcokeria minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen ũrĩa kũmũthingatĩte kwaga kũguoyohio kũgĩa na gĩikaro na atongoria anene thirikari-inĩ. Ta ũrĩa president wa kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo athing'ĩrĩirio kwĩyeheria kuma kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa amũrĩtwo nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto ya gũkinyanĩria marĩhi kũrĩ andũ arĩa maguraririo ũru na angĩ makĩũragwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano. But this idea that if you see the Chief Justice sitting with the President or sitting with a leader of opposition, they are having a chat, you make an assumption that, they are already compromised. It's the very reason why people are closing themselves in different areas, because they fear that if they sit in a particular place, they will be compromised. That is the same reason why the President of the Law Society of Kenya ran away from this committee to solve problems, because as soon as her name came out, they say she's been compromised. I'm not afraid of meeting anybody because I'm well grounded under the mandate that I execute as the Chief Justice. The Constitution of Kenya tells me about the separation of power, reminds me of the oath of office I have taken, and everybody, state officer, including the President, has taken an oath. Igũrũ rĩo Murkomen nĩ athingatire magoti gũtiganĩria mũtugo wa kũrekagĩrĩria ekũĩrwo na mbĩrĩ cia mbeca nini rĩrĩa makinyio magoti-inĩ. Kuona ũkoragwo ũrĩ ũndũ wa kuuna guoko maabitha ũgitĩri arĩa makoragwo mekĩrĩire kũhũrana na ciĩko cia wagarari na uni wa watho. Igũkũ Martha Koome ahinyĩrĩirie bata wa kũhũrana na ciĩko cia ũheani wa mahaki bũrũri-inĩ. We need to discuss this bail terms issue and the operationalization of Article 49 properly. There are cases where people are being held that should be released, but in most cases we feel from our side that people are being released who should be held, especially people dealing with gangs, drugs, trafficking, persons. We need a national conversations with Kenyans so that we can come to an agreement in one accord that Kenyans are not going to give a bribe. And when they are asked for a bribe, they are going to report it as a crime. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura
Wagunya. Asante. Mwiroreri mwende hau ni otugwikirira gaturumo mohoro maitu utuko wa umuthi ngatho cia mwanya ni undu wonyitaniri waku ndirenda ngunengerane riu kuri Kimani wa Ngunjiri ni undu wa ikereka ria muthia ria tabarira ya baratha ya Kameme niguo guithirania maria maragithie na mbere makiyumiragia undu umwe na ndomereri ciaku utumite nyingi niguo ikorwo igikirorwo ni panel iria akiri nayo ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko auma wa Ngui wa Mwangi tukumwega Ngatho muno Njoroge ni undu wa gututwarithia wega thiini wa ikereka riu ria gutumenyithia uria bururi wa Gitinda riu turenda tuke turekereria uguo tukiaririria uhoro wigimainie na uteti uria uragithie na mbere no mbere direct twambe tuikirie ro hanini ni turacokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama sikiza tune yako, piga *811 *617#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo jishikie rewards urafata o ku download app ya Stahili weke survey o nini uheo data any more internet more life gutire gweterera na ndurarihio onaki nitunyitanire na endia indo mwanya matukaine na thondeki indo gutigirira o ate wagura kindu ukaheo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV na hau otugwo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa hihinya *811 *487# wĩgwatĩra skiza tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487#. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you.
Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hassle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Nĩ twacokereria tũthiĩte ũguo ikereka-inĩ rĩa mũthia ndagĩka-inĩ cia mũthia tabarĩra-inĩ ĩno ya baratha ya Kameme, na tũrakereria ũhoro wĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrakĩgeria gũbangwo gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, na gũkũ thĩinĩ wa studio hau gabere tuma na atongoria atatũ, na rĩu Mheshimiwa Kimani Wangũnjiri nĩ akorwo anyitwo nĩ ibata rĩrĩa rĩngĩatũma akorwo akiuma, na nĩ twagĩtigwo na Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North na mũtongoria mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Kamau wa Ngoima. Nĩo tũgũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria nao tũkĩigua meciria mao ma maũndũ matiganĩte. Tũkũhutia maũndũ merĩ matatũ ũguo tondũ wa ihinda. Wa mbere reke twambĩrĩrie na Mheshimiwa Gakuya, na nĩ twaiguire President Uhuru Kenyatta akiuga o ũrĩa mũrũgamo wa kĩama kĩa Jubilee ũkĩhana wĩgĩmainie na kũheana Fred Matiang'i ariwe ũgũkorwo akĩrirũkia bendera ya gĩturwa kĩa president thĩinĩ wa ngwatanĩro ya United Opposition magĩthiĩ kwarĩrĩria harĩa metha-inĩ. Naho mwena ũyũ ũngĩ no tũkĩiguĩte mũtongoria ti Rigathi wa Gachagua nake hihi akĩendekithia na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ Kalonzo Musyoka, na rĩu o gacagaca-inĩ ũkanderetia kũrania kana nĩ gũkũgĩa na ũrũmwe. Meciria maku mahana atĩa Mheshimiwa, ndũkuona ta gũgũkorwo kwĩna rĩngĩ gũkũrũtana ũguo mwena ũyũ ũkĩenda Fred Matiang'i naguo mwena ũyũ ũngĩ rĩngĩ ũkĩenda Kalonzo Musyoka? Mawoni makwa nĩ atĩ ũndũ ũcio ndũngĩrehe andũ mena bata na gũcinda William Ruto, tondũ ndĩreciria gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ, na mũikoigaga mbogo itigia hamwe nĩ kwendana, mbogo ithiaga hamwe nĩ kũgitanĩra, nĩgetha ĩmwe ĩngĩatakwo iria ingĩ ikamĩteithĩrĩria. Mbara ĩrĩa twĩ nayo ya kumagaria William Ruto athiĩ cigoi ndĩngĩhũrwo nĩ andũ mena itherũ, andũ matarĩ na commitment gũtirĩ kũndũ mangĩtwara Ruto. Na ũndũ ũrĩa ũngenetie nĩ tondũ former president ũcio ti mũteti wa ira, nĩ mũteti wa ũma, na akorwo nĩ ũhoro wĩgiĩ strategy cia gũcinda nĩoĩ, na nĩoĩ wega ngucanio ya Matiang'i na Kalonzo ndĩngĩtũtwara handũ, na ndiguĩtaga na Gachagua augĩte ndekũrũgama tondũ nĩ ndarĩ publicly ndaigua akiuga, na hihi no gũkorwo gũkĩrwo na pendekeco cia andũ gũcapakĩrĩtie atĩ hihi nĩ aragĩrĩra mũndũ ũcio gwĩtwo Kalonzo. I don't know, no ndĩratigire onake akiuga erĩci-inĩ, na ngũiga ciama icio ciothe ciagĩrĩire gũcemania hamwe ciĩ equal, nĩgetha gũkorwo gũtirĩ kama gekuoneka tarĩ kama, andũ maikare thĩ maunanĩre njũng'wa, na njũng'wa mbere nene mamenye atĩ tũtikarũĩre gũkorwo nũ gũtongoria nũ kuoya bendera ĩno, tondũ tũũrie atĩrĩrĩ, twĩna unity of purpose, nĩ twĩharĩria biũ na twatua mĩkwa nĩ tũkũnyitanĩra kũingata William Ruto. Tondũ kĩrĩa ndĩrenda tũtikaũranie nĩ tũtikaũranie atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩama kĩagĩrĩire kũhingwo, tondũ haha andũ maracemania me corporate parties. Corporate parties gũtirĩ kĩama gĩkũgirio gũthiĩ kũrũgamia candidate yakĩo kũrĩa gũthiĩ gũcaria strength, na ĩyo nĩ njĩra ĩmwe tũtagĩrĩire kũhingĩrĩra kĩama ona kĩmwe. No tũzone tũkiuga tũtigũthiĩ kũhomia kĩama kĩa DAP kũrĩa gĩkĩrĩ na ũhoti Nyanza Western, nĩ tũkĩmatigĩre zone ĩyo, tũkiuga ngorwo nĩ kũndũ gwĩtagwo Mountain nao matigagĩũke kuo, gũtigĩrwo Uhuru na ciama icio ingĩ cia gĩtaro gĩa gatagatĩ, nawe Kalonzo ũtigĩrwo na gũkũ gwaku.
nigetha o mundu agerie gukire nyumba yake tugomane haria no kuretagwo popular vote ya president ehurwo broko tondu tungirea itheru ria kuingata William reke mwire ati ni mundu very smart na gacira gothe gagwa turangania ni ukahuthira koguo ni kuruta wira munene muno wa gutigirira ati nyungu no ndikuhia na ne kumihurithania ne kumiaturanga na andu aya no matongorio ni wisdom iguru muno nigetha manyitane mahane rami ati matingirekania na ucio no guo gututaithia koguo ni ndirakenio ni Uhuru maoni mahinda riri tondu gatene this ari tondu ma mangioka gugituka no makorwo macereirwo no mibango no ya mathaa maya ni tabarirwo riu na tondu tutire na nganja ringi ni wa kosi ino ya athuria yangi kororwo mikakati ikarerwo thi tutekuga ati kiama giki nikio gigeko u giki nikio gikainukia giki tutige maundu macio no gwethwo athuri metagwo eminent leaders maikare thi keheri-ini marore quality cia mwana no itumi cigana-ini ihana korwo no ukihota kunengerwo manto yo na ndigwiciria ati korwo ni Kamau hena kihoto kia we kurega no korwo urenda gwitwara na wetwara tugagwita spoiler ugithie waike koguo ngana kuga iyo no njira la gwira turore na muthamaki Mugathe retired atarithiriria andu aya angi ni kumaiga hamwe tondu twanona kosi yo yake na Raila rire rariho kinya gikuo kia Raila no mararanagiria ko matira tumite uthu ko no twende ndundu ikunyitithania andu aya wega na marumie twambete kuriganirwo ati kiama na bata wake wa giti kia president no tuiguthanie ciama iheo kiruto freedom nigetha o kiama gethe umaarufu wakio na macoke marore kuria kwina thina kuria tungiteiti tungirugamia andu othe kuria gwetagwo urban areas ni the problem nigetha ngone Nairobi marora meko mizone nigetha tutigakorwo na governor wa andu metwo Jubilee governor wa DCP na governor wa kiama kingi okia United Opposition kuruta Mombatha na kukarurwo na njira ya muthemba ucio nigetha tutigakorwo tukihura na buri na nigetha itishu itigakiure tondu o kuria riothe turikorwo tugitinangania kura icio kwena hoteku ati mwana ucio ngi no tutunye. Alright. Yes. Mheshimiwa ni ali uhoro wigie ciama na ne tuiguite former deputy president Rigathi wa Gachagua akiaria uhoro wigie kirima gukorwo na kiama kimwe ne tuiguite miario yo akimiaria na ndikiwe kana ni acenjetie murugamo ucio matuko-ini maica ikuhi no tondu hihi gutikihanitwo murugamo ngurani tukwamba guthio na miario yo riu o gacagaca-ini ino ya kwariria uhoro wigie kurehe kirima hamwe na tukiuga spirit ire irakionekana ta ikuo ya kurehe kirima hamwe uhoro wa ciama naguo ugutwarithio atia bwana Ngoima nyambe nyite mheshimiwa Baru na ni cira mwega muno na cira ucio cira ni cira wa bata muno ati korwo no tuiguane na nitwagirirwo ni kuiguana tondu niguo andu marenda tuge atiriri DCP na Jubilee ni ciama cia kirima ciitikirio cingire kirima ciethe kura wanyita andu a kirima nyambe ngwire uhoro wa ma ni maumire thirikari-ini nona ati ona kungirugama candidate na kiama kia thirikari gutire kindu akona giki kirima internal democracy ni itikire na no nyende kuhena example nigetha umenye Mugathe kira Uhuru wa Kenyatta ni muthuri ungiheka gitio ri ni twathire campaign kundu na UDA kuria Laikipia arikia kwaria ri gwituika riu president riu atwaririe anyita microphone augire ni kuonete muthuri murata wake guku ugwitwo Ndiritu wa Muriithi na ni wake ama kia PNU ni okiageithia andu gweciria yo yari 2017 yari ni no 2017 right okiageithia andu na bwana Ndiritu akigeithia andu na githurano gia thurano ri Ndiritu ri wacindire na PNU mundu wa Jubilee akigwa no tondu PNU ndire upinzani ikiriari ni rago supportire hatire bara iho hatire thina ungiuka ona kugituika kiama kia Mathakarua kiama kia DCP na kiama kia Jubilee ni cigacinda na Mount Kenya andu medie na niguo araugire andu medie cera ciao mutekurumana
nigetha nake mheshimiwa Gakuya aingire kiama kiria kuona nikio kiratwara na maundu maria areciria na kio cio gigire giki mathi guku kuri wananchi amwe na oria ciama cie nyingi itura ta Mount Kenya niguo tuhotaga kuumiria andu to tari umuthiri twambe twagiria ati gutire kura cia KK Mount Kenya itigakorwo kuo no tungihitie tuhingirie andu tuge tuga kiama ni giki kimwe ri uria igua kiama kiria ndendaga gitire hori ni kura tagaikia ndogwicira no gucenjia koguo tukaga ku mobilize kura cia president ni undu wa kura tungiganirie cia ki taririkana atiriri ni kwari na ODM Laikipia irugamitie governor anyitire kura cigana na gutire mundu ungiririkana kura ciaganio ni Ndiritu na governor tomwetagate we ku Laikipia maganire kura same thing guku Mount Kenya na aria angi independent no gutire handu kiama kiria kiari upinzani kana kia uranaga na mwiciria wa Mount Kenya magiana kindu magia tukuru na gutari mundu ngirikana mai na kura cigana nona no kura icio ndu andu acio kurugama na ciama nyingiri yateithagia ku mobilize nona igateithia ku mobilize kura cia presidency na no ni haona kura ile cianyitagwo ni president Uhuru Kenyatta kana cianyitagwo ni Moi wa Kibaki no rikani na hindi ya Moi wa Kibaki kwari na Kenya kwari na bus na kwari na PNU na ciothe no cia cindana gitaro kia Mount Kenya no cia teithagia ku boost presidential vote koguo ri miario iyo munene araria ni miario ya bata muno andu metikire guthikaniriria ciama ciendie cera ciacio na tucoke twitikirie multi-party democracy ithira ivuku gwitu tucindane no kuria ta Nairobi ri kuria tugigeria kurehe mundu wa DCP na wa Jubilee gitikia governor ni tukuringwo ni mundu wa nginya wa UDA to kwina multiplicity ya ethnicity guku guo ri tumenye uria tungihota kuiguana Mombasa, Nakuru, Nairobi kuria kugikorwo na chance ya gute a very important position ya governor how andu no mahote kwaraniria no goodwill ino ira display ro ni president Uhuru Kenyatta tutiagwo ni kureka yure na nie ni nguthaitha andu aria angi taru for example Rigathi wa Gachagua auge ni ndayukia miario yo andu aria me mwena wakwa hatikagena ni mundu kurumana kiama-ini giakwa waigua ni kurumana wi kiama-ini giakwa uthie no twende na mheshimiwa Kalonzo wa Musyoka nake auge ithu united opposition ona ithu tutikwenda kuona mundu raruma andu aya angi tondu wa riri niki kingituma tu achieve kiria turenda unity of purpose unity ya opposition na nigetha tuguga atiriri riu tuguthie tugwika kirari kimwe kinene muno wa Furaha Stadium tugathi turi ithuothe tuguthi tononoka tugathi turi ithuothe na iticio tugacioya ciothe in fact a properly united opposition no achieve 70% election victory. Hena kaundu ndenda tuhutiririe na njira nguhe na ndagika citu ni njino citutindikite riu angikorwo tukiuge na no gugicira kuringana na uria ringi ndama cingigibangwo Kalonzo Musyoka tukiuge akire hau thiini wa ithabu na Fred Matiang'i ni agitaritwo hau uguo mweshimiwa kuringana na uria riu kiama kia Jubilee gigibangite riu nita kuga ati gicigo kia Mount Kenya tungikiuga Rigathi wa Gachagua agikorwo miario iratuika ati ni aranyita mbaru Kalonzo Musyoka ringi agituike ni eherera kingitigwo gicigo kia kurwirira running mate no teti ucio wa running mate ungihurwo ati wa mbere nigetha njuge na njira nguhi mathabu macio ri ndikwenda twambe tu speculate kuria gitiko gigatwarwo kiu kinene no ndirauga ciama icio the igacemania ci equals tondu minus Kalonzo no muthue probably minus mundu witagwo Natembea no muthue tondu hari handu mutehota kurikia biu muri aike no murabatara andu angi na andu nikio ndoiga nuko gacario pattern kana formula athuri aria magakorwo maria macuthirie tukona tuothe getha tutiganeke mathabu ma kuhitia na ngwiciria thina wa kugaya nyama ndugakorwo wiho thina uria munene ni wa kurunda nyamu koguo ndauga twambe tumirunde na tutikarwe na ndikwenda kwamba gusecurity thuria atiriri kirima gikaga yake no gutiri hindi kirima gigakorwo kiparticipate bara-ini ni undu uria njui ni ati tutigathie tairi muhindi ingi
no muhaka andu maikare thĩ makurure ngirimiti njega ngirimiti ngĩciurio kwa mũndũ wĩtagwo registrar of political parties kĩhana atĩ ĩno nĩyo twaiguithanĩria formula ya ũrĩa ithuĩ tũgathiĩ na thirikari ĩrĩa ĩgoka nĩgetha tũtikana kunganĩrie wara hĩndĩ ĩngĩ tondũ ũmũthĩ Gachagua arathire rungu rwa mbathi nĩ ũndũ wa gũkorwo hatirĩ kĩndũ kĩ mũkataba-inĩ koguo gũtirĩ kĩndũ angĩrandora ndangĩthiĩ kuga haha harĩ kĩndũ ona akiugaga share hatirĩ handũ ciandĩkĩtwo koguo njuge nĩ wega ihinda rĩrĩ critically andũ maikare thĩ maiguithania mandĩkaga agreement kega andũ macaine nĩgetha mũndũ agĩthiĩ haro ĩno rĩ wathiĩ bara nĩ mũkwĩrana we nĩkĩ wagĩrĩire kũnderiva nawe nĩkĩ wagĩrĩire kũnderiva ti ũgĩthiĩ ũkomeraga kũnderiva ũnderiverwo nĩ arĩa angĩ na ugage ũrarĩ mũrũi wa haro koguo niĩ ndĩreciria ũgayana nyama ĩno gũtigakorwo na haro na tondũ twĩna athuri acio ndoiga very politically mature na experience matongoretio nĩ mũno wa Njomo rĩ ndikuona tukĩrũĩra haro ĩno. Alright, thank you. Ndĩrenda ndĩmũhe kanya gaka nĩguo tũkorwo tũkiuga ũhoro na ciugo citũ cia mũthia tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra ĩno ya baratha tũkwambĩrĩria nawe Bwana Ngoima. Wa mbere nĩ gũcokeria mũgathe Uhuru wa Kenyatta ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa ikinya rĩu. It's a bold step and it's timely na togo mheshimiwa auga twina mahinda, there is time tutigĩtie ta mĩeri 20 nĩgetha tũthiĩ gĩthurano koguo hau arehe eta andũ hamwe was timely. Njoke njuge ta kĩama kĩa Jubilee nĩ twĩharĩirie na nĩ tũrauga wega mũno atĩrĩrĩ nyũmba yaku ĩgĩkagĩa mbĩa ti gũcinwo cinagwo mũndũ ethaga mũtego agatega mbĩa hangĩkorwo he mũndũ ũmwe ũrata ũtarĩ mwega thĩinĩ wa kĩama rĩ mũndũ ũcio tiwe kĩama na nĩkĩo ũraigua mũgathe akiuga mũndũ ũkwenda gũthũkia kĩama athiaga ake gĩake athũkie so tuge atĩrĩrĩ andũ macoke mũciĩ and by the way na nĩho njugaga gũtirĩ mbara nene mũno twĩnayo na andũ a DCP. In fact kabara karĩa kaonekaga kanitha keho rĩ nĩ karĩa getagwo ka big brother syndrome nĩ niĩ mũkũrũ gũkĩra ũrĩa ũngĩ ĩto tarĩu rĩrĩa moka rĩrĩa DCP ya register rĩ yakora Jubilee rĩo kĩama registered onakorwo nĩ kĩracokete thĩ yani nĩ ũndũ wa gũtũrio magoti-inĩ na wakĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo assembling rivalry not that calling people to order na tũgetĩkanĩra tũkauga atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ witũ nĩ twethurĩire democracy tũgĩthurĩra multi party democracy mũndũ ũgwĩtwo Matiba okire na slogan yetagwo let the people decide. Alright. Iyo noyo principle ĩrĩa ĩgũtũria bũrũri na mbere na tũcoke tũmenye ũndũ ũmwe politics ti ũthũ wewe ũkorwo wĩ kĩama kĩa DCP na nĩ ũkorwo ndĩ kĩama kĩa Jubilee you are not my enemy. Alright. You are just my competitor. Football team ũngĩrora cigĩthaka Arsenal makĩrĩkia gũthaka na Man U mahũranaga mahagaga na magacenjania shati wanyita tondũ rĩrĩ na tikuate he ũmwe ũtanacida harĩ ũmwe wacida na ũngĩ acindwo na gĩkombe nĩ gĩathiĩ. Same thing na andũ arĩa marũaga boxing wonaga andũ a boxing na mũndũ nĩguo agĩire na injuries nginya ona ritho rĩtirona no no arokĩra akauga nĩ thank my brother nĩ ũndũ wa para ĩyo nĩ athaka wega na ndekate. So politics nĩ ithakwo na njĩra ĩyo atĩ inyuĩ mwacindwo kana gwathiĩ tũkageithania na moko na tũgacoka tũkauga ũyũ nĩ ũhoro wa Wanjikũ ũyũ nĩ ũhoro wa mũingĩ tũrutĩre mũingĩ wĩra na mũndũ ona agĩthiĩ mbunge utiga gũthiĩ mbunge na meciria marĩa wĩ namo thiĩ mbunge na meciria ma indo iria weranĩire na ũrĩa werĩire andũ na ũrĩa marenda. Thank you mheshimiwa. Mheshimiwa ciugo ciaku cia mũthia. Ũrĩa ingĩra Wanjikũ no makĩria Wanjikũ wa kĩrĩma gĩkĩ na ti kĩrĩma gĩtheri nĩ Wanjikũ ũrĩa wĩ Ramu, Wanjikũ ũrĩa wĩ Bungoma, Wanjikũ ũrĩa wĩ Nakuru, Wanjikũ ũrĩa wĩ Elbago, Wanjikũ ũrĩa ona wĩ kũrĩa rũgongo rwa Kitale ndĩmwĩre atĩrĩrĩ itarĩ ndundu rĩhoragwo na njũgũ ĩno na tondũ ona kanyuĩra nĩamenyaga kerĩ itarĩ nĩ wega kũmenya atĩ gakombe karĩa tũnyuĩrĩire tũngĩaga gũcokanĩrĩra tũtuĩke block na solid no tũgerie gũkũra mũgumo na nĩ kanyũi tũratema naguo. Koguo ndĩmwĩre atĩ nĩ wega mahinda maya gũcokanĩrĩra ithuothe hamwe o harĩa tũrĩ nĩgetha rĩrĩ acio angĩ matũihũrĩrie tũhote kweheria ũkombo ũrĩa twĩnaguo twĩ thĩinĩ waguo tondũ mathabu nĩ mekĩkire magĩtũhĩtia na tondũ nĩ matũhĩtirie na tũgĩtegwo mũtego nĩ wega tũmenya tũgũtegũra atĩa na tũtingĩtegũra tũtaganũkĩte no twĩtegũrire twĩ hamwe. Koguo ndĩmere tũnyitane ihinda rĩrĩ tũhane nguru na nĩgetha twĩrane kamũingĩ koendere twanĩre
tuthie mukira uria ungi twaragie tukimenyaga Ruto enja ndari thiini wa kiharo na hindi yo ri bururi ni ugathi na mbere kahora na thuri mekuo akunyitirira na twina njamba uretwo ya Mathira itagwo Gachagua twina muthuri ugwitwo Uhuru wa Kenyatta andu acio makiara ruga imwe na Wangari wa Karua na Justin Muturi kirima kiambe ikorwo ki hamwe nituguthie mbere. Asante sana ngatho muno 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 tareke njuge muini ugwitwo Kariuki wa Kiaruta raugire ni no ithu twarwonie rukiuma Njora tucoke twire andu aitu akirima bara ire atuma tunyitane muti utegutemwo tugera kagoithanwo. Asante sana ngatho muno muno ni ciugo ndito muno na hau hena thimu ciragibatara ona gugitaurwo na nĩ ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũhete ihinda twaranirie ũtukũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi North na mũtongoria na mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti Kamau wa Ngoima na ningĩ in absentia Mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri ũrĩa tũkiuma nake hau gabere arĩa othe matwarĩria asanteni sana ona ndũmĩrĩri nĩ ndĩraciona nĩ nyingĩ mũno mũno Patrick Mwangi Sam Kush arauga Mount Kenya no enyitane mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Kaganda arauga atongoria nĩ makwaria na mũgambo ũmwe tondũ nĩ mathomete na marĩa mahanĩkĩte hau gabere David Ngash asante sana na arĩa othe makĩrĩ mũtambo-inĩ ndingĩhota gũthoma ndũmĩrĩri ici ciothe nĩ nyingĩ na nĩ twacokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa othe matwarĩrio ũtukũ wa ũmũthĩ na handũ-inĩ harĩa othe manyitanĩra nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra ĩno nĩ ya gũkinyĩra na njĩra ĩgwete rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngonjiri rĩarĩa thayũ.